ũthiũ wa Nguru Stadium tondũ kuma na rehearsal ya military na rehearsal ya andũ a entertainment na nĩ kwĩ mũthenya wa mbere wa rehearsal kĩharo-inĩ tũkuonete nĩ wega twambĩrĩrie kũu no nĩ tũkĩgĩire kamweke ga kũinspect kĩharo na tuona nĩ kĩega gĩtigarĩtie kĩndũ kĩnini gĩthire na contractor arĩa me kũu matwĩra mweri nyanya magakorwo marĩkĩtie na makoima kĩharo nĩguo na ithuĩ twambĩrĩrie rĩu maũndũ ma decoration na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũthiũrũrũkire Wanguru kuma airstrip mabarabara marĩa me kũu Wanguru na tuona mabarabara macio nĩ mega na andũ othe contractor akera akeneha na akura mauga gũgĩkinya mweri nyanya barabara ciothe iria cirarĩ earmarked Wanguru cigakorwo ci ndĩku twacoka twagĩũka gũkũ Kĩrũgũya tuona police station nayo nĩĩrathiĩ na mbere gwako ĩrĩa headquarter njerũ nĩ tuona nĩ possible magakorwo andũ amwe mathamĩte nĩguo police station ĩyo ĩkorwo ya maana headquarter ya county commission nayo nĩ tuona nĩ ĩthondeke ĩgekorwo renovation wega biũ ĩgatuĩka kĩndũ gĩa kwĩrirĩrio na gũkũ kwa county commission residence nakuo nĩ kũndũ kwega nĩ mũrona nĩ kũthondeketwo wega tondũ state luncheon ĩgakorwo gũkũ no njokerie PS ngatho PS kĩbicho nĩ mũcokerie ngatho mũno awaebo PS kĩbicho mũcokerie ngatho nĩ kũrũgamĩrĩra na so far we are satisfied na niĩ ta chairman wa kĩama kĩa Jubilee na ta coordinator ũrĩa arathurirwo nĩ kĩama kĩama council of elders maendeleo na wake ndiĩ nĩ ndakena nĩ maendeleo marĩa marathiĩ na mbere na nĩ ndĩretĩkia mweri nyanya ithuĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie na ndĩrona mĩako na nĩ ndamwĩraga gũkũ nĩ gwakwo state house na rĩu nĩ mweyonera kũrĩa ngurubani PS Kĩbicho thank you very much na njokeria itongoria othe viongozi wote wa Kirinyaga ngatho kutoka kwa governor MCAs MPs women rep senator wote viongozi members of parliament kwa sababu ya unity ile iko